maundu meri na twirute iguru rigie rugano nyendete muno thiini wa Bible. Rugano runjikiraga muoyo muno na ni rugano Jesu aheanire hindi iria aheaga afarisayo ng'ano icio twitaga parables kana mihiano. Jesu nendaga muno gutuonia mihiano ya maundu meri matatu ma muturire nigetha tukirutaga namo. Na hindi ciothe no wega gukorwo ukiruta na mihiano ya maundu fulani, maundu maria marekika ukirutaga namo, ukamenya haha tuirwo itwa riri, ukamenyaga haha hekwendona, ukamenyaga haha gucokiona. Na Jesu hindi iria farisayo macuthiriirie makiona ta Jesu arathie kurianira na andu metagwo oia tax collector, ogania a mbeca cia igoti, ni makiaragia magakiuga kai mundu uyu ekurianira nginya na ehia. Na niho Jesu ambiriirie kumahe mihiano nigetha amonie atiriri, we ndokite ni tondu wa kiria kiega, na Jesu ndokite ni tondu wa andu ariega, na Jesu ndokite ati ni tondu wa perfection, no okite ni tondu wa ucio urite, ni tondu wa ucio uthinikanitio. Jesu okire ni tondu wa ucio muthini nigetha mutue mutongu gitonga kia ngoro thiini wa ritwa ria Jesu. Na koguo Jesu akihingura kanua gake na akiambiririe kumahe ngerekano, akiambiririe kumahe parables kana mihiano nigetha merute kumana na maundu macio. Akimahe mihiano uyu akamera mundu athiaga agitiga mahe atiga ahe andu ake gerenwa, akimera tungatagai ni ngacoka he mutumia nake wari na gicunje gia 10 gia fedha, imwe yacio ingiura agika atia mundu uyu na gicunje 10 na imwe ni ora. Akamonia atiriri ati Ngai no atige ng'ondu 99 nigetha athie agethe mundu ucio umwe. Na Jesu nendaga kuonia farisayo ati Ngai ni so individual, so personal. Ona Ngai atwendete ithuothe thiini wa thi, ona Ngai agitwiciragia ithuothe thiini wa thi, no ni ahotaga guka nginya level ya mundu we kiumbe, ati kungikinya we ni urite we kiumbe, Ngai ndangihesitate, Ngai no atige maundu maria mangi mothe ni tondu wa mundu umwe. Na nikio Jesu arauga atiriri ati hindi iria mundu umwe etikira Mwathani, iguru matu-ini kwambaga kurugama biacara ciothe nigetha makungwire ni tondu wa mundu ucio uhonokete kana umenyanite na Mwathani. Na rucini rumuthi ni ngwenda tuthome rugano rwa mundu wetagwo prodigal son. Na uyu ni mwanake wariho, mwanake ngwite no mwanake wa kirio mwega na mwanake mugi. Na mwanake uyu ni akinyire handu akiona ithe anga ndarakua nigetha amugaire ugai riake. Na akiona anga baba we ni wikarire muno, riu ndauga ni gweterera ugagikua na ndarakua, nie nengera kiria gigiakwa nie ndibange, nie ndithiire. No mwanake mugi ni mwanake wina kioneki, no mwanake wiho we, no tumurore mwana ungi tumuthure na tumunyarare. No mwanake uyu ni amenyete atiriri nie ndigutura guku gwa baba kwa ihinda riria batara rikinya atiriri, ona ni nyumagare ngathondeke muturire wakwa, ona ni nyumagare thie nge yake. Na thina wa mwanake uyu ti tondu wa gwitia indo ciake kuma kuri ithe, thina wa mwanake uyu ni guthie kuhuthira uru indo iria nengerirwo ni ithe. Na koguo rucini rwa muthe ni ngwenda twirute maundu meri matatu kuma kwi mwanake uyu thiini wa ibuku ria Luka 11:15 kamweri ga 11. Luka 15 kamweri ga 11. Jesu agithie na mbere akimera atiri, uyu ni Jesu rathie na mbere kumahe ngerekano. Ni kwari na mundu umwe wari na ariu eri. Uria munini akira ithe atiri, baba ngaira igai riria ringi gatuika riakwa. Ni undu ucio ithe akimagania indo ciake. Na no wega kumenyaga ni uri share yaku, ni wega kumenyaga right yaku, ni wega kumenyaga ati indo ciaku ni iriku. Mwanake uko ndamenyete ni abatie gukorwo akigairwo indo ndangietetie, no ni mwanake wamenyete ati ni ari indo agirirwo kana abatie kugairwo ni ithe. Na mwanake uyu riria akigayanio ni ithe na matuku manini mathira, muri ucio munini agicokaniria indo ciake ciothe akiumagara agithie bururi wari wa kuraya. Na ari kuu agitanga indo ciake na muturire wa umaramari. Hau niho thina wake urokira. Thina wake tigwetia indo ciake ni haki yake, no uria ekuhuthira no witangi wake niguo urarehe thina. Na akiarikia kuhuthira indo ciake ciothe ri gukigia na ng'aragu nene kuu bururi ucio wothe, na akiambiriria guthinika. Ni undu ucio agithie kuria wira kuri mundu umwe wa bururi ucio, na akimutwara akarithagie ngurwe githaka-ini giake.
nĩeriragĩria kwĩhũnia na makoro marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe icio, tondũ gũtirĩ mũndũ wamũheaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia baba irĩ na irio cia gũcigana ona igatigara, na niĩ nguagĩre gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ baba ngamwĩre atĩrĩ, baba nĩ njĩhĩirie Ngai na ngakwĩhĩria, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ, ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Mwanake ũyũ akinyire handũ akĩnengerwo indo ciake akiumagara, agĩthiĩ agĩka o ũrĩa mũndũ wothe angĩka, agĩitanga indo ciake no maramari, agĩitanga indo ciake na maũndũ mathe, agĩthũkangia kĩrĩa ahetwo igai rĩrĩa ahetwo nĩ ithe. Na nĩ wega kũmenya atĩ kĩrĩa Ngai akwĩhokeire nĩ wega gũgĩthingata na gũkĩramata. No wega kwĩmenyerera atĩ kĩrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai, igai rĩu ũhetwo nĩ Mwathani, nĩ ũbatiĩ kũrĩthingata na kũrĩmenyerera. Mwanake ũyũ agĩthiĩ akĩhurunja indo ciake, agĩthiĩ akĩhurunja, agĩthiĩ agĩka maũndũ marĩa agĩkire, hihi agĩthiaga nĩ raha, nĩ kũnyua na maũndũ manene, na gũkĩgũranĩra na gwĩkenia, o nginyagia indo ciake cigĩthira. Na agĩkinya handũ rĩu akĩona rĩu tondũ gũtirĩ bũrũri ũngĩgĩikara wene ũtarĩ wĩra na ũtarĩ na mbeca, koguo mbeca ciathira, mwanake ũyũ agĩetha wĩra handũ hangĩ, agĩetha handũ ha kwandĩkwo. Na andĩkirwo kũndũ gwa kũrĩithia ngũrwe, kũndũ gũtarĩ mũndũ wĩna shughuli nake, gũtirĩ mũndũ ũramũcugurĩkĩra, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmũhe nginya irio. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, haha nĩho ndĩrenda tũrore atĩ mwanake ũcio agĩkira mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa gũthĩnĩka na kwaga irio, agĩkira agĩcokera akiuga atĩrĩrĩ, githĩ gwa baba gũtirĩ na ndungata nyingĩ na irĩaga na ikanyua, na ti ciana cia mũciĩ ũcio? Nĩ ngũkĩra na nĩho ndĩrenda tũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwanake ũyũ agĩkinya handũ agĩcokera. Nĩ njũĩ kwĩna karũgendo wanathiĩ, kwĩna maũndũ hihi ũragerera, kwĩna njĩra ũgereire, na nĩ harabatara gwĩcokera nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, haha nginyĩte rĩ, twĩna Mwathani, haha nginyĩte rĩ, nĩ njĩkĩte ũrĩa Ngai arenda. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ mwanake ũyũ gũkorwo na ihinda rĩa gwĩcokera, akĩmenya atĩ nĩ gũkoragwo na another chance ona kwĩ baba witũ. Ngai witũ aratuonia atĩ haha hena chance ĩngĩ nginya kwĩ we ũrĩte. We ũrona ta wĩkĩte waganu mũru mũno kana maũndũ moru mũno, we ũreciria ta ũhĩtĩirie Ngai mũno, nĩma nĩ ũhĩtĩtie, nĩma nĩ wĩkĩte waganu, nĩma nĩ wĩkĩte maũndũ matarĩ mega. No Jesũ arauga atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩcokera, no cokerere Mwathani, no cokerere Ngai. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kwaria na mũndũ ũcio ũrĩte njĩra, akehera njĩra cia Mwathani. Nĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria we wonaga ta mehia maku ũtangĩrekerwo, we wonaga ta waorire na ũkiuga kaba gũthiĩ na njĩra ĩyo, we weciragia atĩ Ngai ndangĩkũiyũkia rĩngĩ atĩ tondũ nĩ warutire nda, we weciragia atĩ Ngai ndangĩkũiyũkia rĩngĩ atĩ tondũ nĩ waiyire. Nĩ ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai atũraga agwetereire. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ithe wa mwanake ũyũ atũraga etagĩrĩra, atũraga acũthagĩrĩria thome, one narĩ korwo mũriũ wake nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe agoka nĩgetha amwamũkĩre. Ngai atũraga acũthagĩrĩria. We ũrĩte kuma mbere-inĩ ya Ngai, we weherete presence-inĩ ya Ngai, we wamenyanĩte na Mwathani ũgacoka na thutha, we ũtarĩ wacokaga wamũkĩra Mwathani, we wonete ta wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno na moru. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ baba atũraga thome agũcũthagĩrĩria ũgoka rĩ nĩgetha oke akũrathime. No ũkorwo umĩte njĩra-inĩ cia Ngai na njĩra nyingĩ, to nginya gũkorwo hihi nĩ ũthũkangĩtie indo, to nginya gũkorwo hihi nĩ wĩiyĩte, to nginya gũkorwo nĩ wĩkĩte atĩa, no gũkorwo hihi nĩ ũraigua njĩra ĩrĩa ũrathiĩ nayo ti ĩrĩa Ngai angĩenda. Nĩ ũraigua atĩ njĩra ĩno hihi ndĩrathiĩ nayo tiyo Mwathani angĩbatara. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩa na ihinda rĩa gwĩcokera, ũrore maũndũ marĩa mothe marĩa ũngĩona matirakenia Mwathani, tũmũcokerere. Nĩ tondũ Ngai arauga, woi nĩ njikaraga njetereire atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngona mũriũ wakwa agĩũka ndĩmuone ndĩmũhĩmbĩrie. Nĩ Luka 15 kwambĩrĩria 11 nĩ rũgano rwa prodigal son. Tona wathiĩ bũrũri wa kũraya, ona kana wathiĩ wananga indo, no baba nĩ agwetereire. Ngai nĩ atũraga agwetereire o mũthenya. Na nĩkĩo gwakinyire ihinda rĩrĩa mwanake ũyũ atuire itua, akiuga rĩu nĩ ngũcoka gwĩ baba. Akĩoya magũrũ, kiugo kĩa Ngai kiuga rĩrĩa ithe amuoneire kũraihu tondũ atũraga thome, akĩmũteng'erera akĩmũhĩmbĩria.
ona we rucini rwa muthi Ngai ni agucuthireirie kuma kuraihu muno koguo roko nogete uhutite no kahunyuka uthinekanitio maundu magagutua nginya mundu utaroneka tangihokwo ringi rucini rwa muthi Baba ni we cuthiriirie ni arenda gukuhimbiria uka kuri Ngai uka kuri kumuri mwathani tiga guthie na kuu tiga gukwira na kuu Baba ni agwetereire rucini rwa muthi na nigetha gucokie wega-ini wake guku ni gwa Kameme ka muingi thaa 11 tigetie ndagika 15 iro ni tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho na niĩ ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitĩ.